umuthi konura kimenya ni kuingira Nairobi na menyeru gukira ndu magukiugite atiriri nie nguma tene ni tuge umite na kuria Meru umite na nguma tene nigetha ndigakore kuhingitwo kumbe nao mebangire utuku ri mebangire tene onao anyway ni kwega tukiri na thayo niguo Mwathani ni atwarahura na twagikinya wega no turakihoera muthenya wa umuthi niguo Ngai arotwika wa gututongoria gutuhe gutumenyerera tondu ni Ngai umenyagirira andu ake na thie na mbere na gugitwika wega riu ni kiumia kiero na muthenya wa ira na kurakire BC o uguo umuthi no uikona 1 2 3 no ino we thank God tondu tukiri muoyo na Ngai ni atuhete mweke wa uko turi hau reke tuge turi arathime ni horo wa mataru ni cihanda wega thaa 10 na ndagika 15 ri to kwamba o kumenyithia mathaa coke tugicokererie o wega thaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe kwa mukiro rwimbo tiga gwitwo murunguru wa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash tiga gwitwo murungu otuanira cira tiga gwitwo murungu oduagira cira ukamaka muno wangora urukite na Ngai ukamaka muno wangora urukite na ndadi kwa mukiro rwimbo tiga gwitwo murunguru wa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Yes varavara tukuga mundu guka tene ri akihingurio tene githitiguo ciro o tene muthi Jeff dagakiwe tutina mutara niona ndi mwegai tondu riu ndiamya muta Jeff na mundu ta muhia ni makubata riu toguo ndoka riu kugwo riu nani ri tondu ndikwenda mathiuruke githemba kiu ndathiuruka tondu ndathiuruka viu ri ngakiona no wega ndikire mundu nie kuria ndakigera ciama ndi murata mwega biu wagira muno tondu guthiuruka kuu ri ni kuratia mathaa maingi muno kuranogia especially hindira uguka wicirite ni kawaida ri wakora ningi ni wakigera ruti ingi ne gukira uria kwirigireire ri na matiragwitikiria ukihituke ri angi magathie mukiruga magani ndu wa kajamu ni ndu wa mugica kuinyuo the ri gukiona hau ni hegukirianga mathaa uguo gikoro fiu ni gukinya tene riu ira turaire na mundu gwitwo Jeff Monga na riu no agiukire rucini tondu riu wakorwo wina wigiririki wa gukorwo gikaka undu ri no agiukire rucini utinde guku riu no ukire o tene kwanja githaa giki tondu riu bumenye riu thaa icio ingi ona gutigukorwo na checking iyo ati nginya ati ni gwitikirio ukire thaa ici riu na matiretikiria no ririkane umuthi ri no ukorwo gwi tofauti muno na mithenya ino ingi tondu wa mbere mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni araugire we ni agakungwira muthenya wa umuthi kamukunji na koguo ni kumenya ati arumiriri ake no makumira na namba nene yes coke wikiririkane umuthi ningi kuragitwika ndikiwe ni ndetete njikire mukonde umuthi ni birthday ya Albert Ojwang uria wiriga kuhuruka na jenzi marauga no maguka gukungwira na koguo kamenya ati gukona ikundi 2 kana 3 no menye o andu maretha o kuria maikarite o ugo mundu aretha tu o undu ungituma ira ndironire namba nene umire ndironire namba nene ya onjori na Nairobi ri mekirite mirango 3 duka ciao na kure mwena wa Thika tugakihoya ati Ngai ni agutuhe thayo ni matondu na riu gukire group ino ingi nayo yuragia niri igithukangite indo ciene na wici na beo iho na tinini tukihariria guthibira-ini ya Ngai na mahoya ri tumwire o ithenya riake niguo tukiraga roshine kagegyo newe darora magagania maku gahoto newe tajero omodenya begano tugi waku
ithenya riaku Ngai riburu rwa wa muci wa Kenyari ni jone tuko tukirigwa wega muno makiria no kwa hinda riri ciro witu tuko tugithagaga guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya atwire Ngai o ithenya riaku thiini wa muturire witu o ithenya riaku thiini wa bururi witu o ithenya riaku thiini wa maundu maria o mundu gikore namo ni tundu wa ithenya riaku maundu ni mekwagirira kana te wanjiru ni uhoro wa ma Ngai oete ithenya riake thiini wa muturire wa mundu undu uria ukoretwo ukihoya undu uria ukoretwo ukihinga ni undu waguo undu uria ukoretwo ukirira ni undu waguo undu uria ukoretwo ukiona ta Ngai acereirwo muno gugucokeria ta Ngai karire muno gugucokeria twariganire agaikaraga na guoya wa rucio gaikaraga na guoya wa kurigwo guguikara atia tukerwo rucini rwega Ngai oya ithenya riake muturire-ini waku ndugubatara gukorwo na guoya kana nganja ona kana gukorwo na guthethuka tondu Ngai niguaga mahoya na Ngai ni acokagia mahoya na kigeranio kiria uragerera tondu ni kigeranio Ngai ni agutigirira ati kigeranio giki ni gwatuika uira uria urirugamaga naguo mbere ya muingi uira uria urirugamaga andu makona ni kuri Ngai wa etereri ni kuri Ngai wa aria mamwihokaga na ni kuri Ngai wa kuhotanira mundu kigeranio giake thiini wa ritwa riake. Amen, amen and amen. Muthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai muigwatha Ngai mutugi we wari kuo na we wikuo na we gutura tene na tene mahinda magituka mbere yaku Ngai mwega tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku no thingu waku thengio Ngai ni tondu ni urathimite thengio Ngai ni tondu ni tuhete kiheo kia muthenya wa umuthi we urokire guturingaringa watunengereria mihumo yaku no tukwirire wa mukire ngumo orogwatogwo cibaba ni thengio Ngai ni tondu we waragia horo witu wa kiambiriria unyitite kirekiriro witagwo alpha na ugagicoka ugetwo omega ni tondu gutiri maundu mana gukora hina hi Ngai we ni umoi mari mothe muthamaki mwega ni uwi maundu maria magikorwo magithugundwo nduma-ini ni uwi maundu maria mekuhanika muthenya wa umuthi ona rucio ona maria marahanikire ira muthamaki mwega macio mothe we Ngai witu ni umoi na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi tugukwihoka na tukwihoke muno makiria na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi tugukwira woe ithenya riaku Ngai iguru ria muturire itu tuguthaitha woe ithenya riaku Ngai iguru ria bururi witu wa Kenya tuguthaitha witikire tu muthamaki mwega kuya ithenya riaku Ngai riria othe wana ithenya riaku twanona thayu riria othe wana ithenya riaku Ngai arwaru mana hona riria othe wana ithenya riaku Ngai bururi witu wanagia thayu muthamaki mwega twaguthaitha na twakuhoya Ngai mwega Ngai mutugi na Ngai muigwatha itikira kuya ithenya riaku baba muthenya wa umuthi twarehe bururi witu mwathani mbere-ini yaku Ngai ni tuguthaitha tu Ngai korwo wetikira kwage witangiki wa thakame muthamaki mwega ni tuguthaitha tu mwathani korwo tha ciaku ciatukinyira muthamaki mwega ciana citu itigakuitha wa kigongona githeru gutigakorwo na mbara muthamaki mwega gatagati ga borithi itoro wata ciana citu muthamaki mwega korwo wetikira Ngai mwega witikira muthenya wa umuthi ukorwo we muthenya mwega witikira muthenya wa umuthi ithe wa kigongona githeru ahuri biashara matigacokio thutha Ngai indo ciao itikaio muthamaki mwega korwo wetikira tu Jehova Ngai tuonie wega waku baba na ni njui Ngai witu wi mwega na wi mutugi na wi muthingu muthamaki mwega twagiuka mbere yaku ndu wa andu aria Jehova Ngai maraigwo makinyite mwisho aya matari na mwihoko na kirigiriro aya mwathani marorie maandamano mangiri nigetha maumire baba matiramaka ona gute mioyo yao Ngai ni tondu ni magire kirigiriro kia muturire muthamaki mwega makuhoire muthamaki mwega na makiaga gukiriria Jehova Ngai makiona tutaiguaga kana tutacokagia mahoya muthamaki mwega ni nguguthaitha ni undu wa mioyo yo Ngai witu ni nguguthaitha ni undu wa andu acio muthamaki mwega we ukaga riria Jehova Ngai tukinyite mwisho we ukaga ugatura njira iria-ini we ukaga kuria kuracakayo Ngai ukanina macaka ya Ngai no kamacokerie mwathani mundu wawe muoyo muthamaki mwega we niwe tweta rucini ruru rwega itikira kuririkana ngoro icio ikuite ngoro muthamaki mwega itikira kuririkana aya makinyite mucio muthamaki mwega aya matari na kirigiro kia muturire itikira kumeka wega ni kuri na ngi Jehova Ngai maratuthikiriria mari itanda-ini cia thibitari Ngai witu Ngai mwega we watumire mwathani ukigathikania ciega ciothe miri-ini itu baba ni undu uriku ucio ngerema muthamaki mwega na githe miri ya undu miui wega muthamaki mwega itikira kumaiguira tha arwaru othe mwathani merungurwa mugambo wakwa makinyirio tugi waku na wega waku makinyirio
ithikiririe tha ciaku mwathani no etekera kumahonia na wona weka uguo Ngai mwega no tukubararia ritwa riaku no tukurigoca muthamaki mwega baba witu cuthiririe micii mwathani ire tari na thayo ire tari na weiguithanio gatagate ka muthuri na mutumia Ngai gatagate ka ciari na ciana ithe wa kigongona githeru gatagate ka ciana na ciana muthamaki mwega Ngai we wetagwo Shalom we wetagwo thayo we ni wetweta rucini ruru rwega Ngai ithu tungikinya muico we nduri wakinya muico ithu tungicingimanirwo we nduri wacingimanirwo ithu tungiaga mwihoko Ngai mwega we nduri waga mwihoko na nikio tugukwihoka rucini ruru rwega na nikio tugukwenda muno muthamaki mwega we wetagwo hindi ciothe mahinde mari mothe no goka etikira kumarora Ngai etikira kumaiguira tha muthamaki mwega na wona weka uguo no tugugucokeria ngatho baba riu ningi no gukire na makiri mwathani matari na gia kuria na gia kunyua ithe witu na matiwe kuria mekuruta Ngai ni ngwenda tunguririkanie we otete ciugo ciaku makiria mari toriaku uturite turi abata gukira nyoni cia riera-ini baba kiririkane aya matari na gia kuria na gia kunyua ririkana aya Jehova Ngai mararigwo riu ni gwakia mekorora ku baba matiri na mawira angi mararigwo ni gwakia baba nete megukoro mageka muthamaki mwega ithwe no turigwo ithwe no tukinye muico ithwe no tutukanirwo Ngai ithwe no tukue ngoro no we uguo tigwo tarie baba we utathia kuhoya mundu nigetha mwathani utuhe we utathia guthukuma Ngai nigetha ukio turathime baba we utakoragwo we wa kirathimo kimwe Ngai ni tugukwihoka muno etikira gutwika wega ni undu wa tha ciaku etikira gwika bururi witu wega ni undu wa utugi waku Ngai witu we waragirie mwathani ngoro cia thamaki we umagia ngoro ya Herode no gacoka kamioyoie baba mwathani aya mwathani watuheire mari ta atongoria ri ona utukumarehe ona kuri we ariria ngoro ciao mwathani kuri makaya maitu mwathani matangikinya mugambo waku no ukinye kuri thakame cia ciana citu itangihutia Ngai we ungiaria ri no maigue na magutie na magwathikire ni twakirehe mwathani atongoria othe a bururi aya mwathani twacagurire etikira kumaharirie mwathani etikira Jehova Ngai roho waku akorwo we thiini wao muthamaki mwega na wona weka uguo no tugutia ritwa riaku na wona weka uguo no tukobararia ritwa riaku ithe witu we mutugi na we mwega ni tuguguthaitha tukirekereria wetikire tu Ngai ni undu wa tha ciaku gutura twaranite hamwe na ithe muthamaki mwega wetikire tu ni undu wa wega waku wetikire tu ni undu wa uthingu waku wetikire tu Jehova Ngai ni tondu wari kuo na wikuo gutura twaranite na ithe muthamaki mwega ithwiri tutingihota mwathani utari hamwe na ithwiri Ngai ungitwira twiturio na gathaa kamwe Ngai tungituria atia baba witu we niwe tuturagia muthamaki mwega we niwe wana turathima we niwe uturehete nginya haha mwathani turi Ngai ungitutigira haha mwathani ri tungirora ku nungi ungituteithia mwathani nungi ungitwika Ngai witu ni twaguthaitha Ngai etikira gukorwo hamwe na ithwe ni twaguthaitha baba tunyite guoko Ngai ni twaguthaitha muthamaki turo tutirireire githithi giaku Ngai ndukanarikie na ithwe ndukana tumene ta Saũlũ Ngai oi muthamaki mwega we niwe wari na ithwe na we niwe gutura we hamwe na ithwe Ngai mwega na wona weka uguo ngumo ngatho-ini gitio ciothe ni ciaku tungikagana tume wega-ini waku Ngai ugatucokie na rwendo tu baba tungikaga gukuigua Ngai ngoro citu ciume mwathani toge gugwathikira muthamaki mwega we wari kuo na we wikuo na we ugutura tene na tene ukatuhatiririe tu gwaku Ngai no tume Jehova Ngai twicokere na tugucokerere tondu we niwe Ngai witu mwathani ithuĩ nĩ twagwĩtĩkirie ona tũtakũĩ ithuĩ nĩ twacagũrire mwathani gũkũrũmĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ twacagũrire kwaragia wega waku mwathani na ithuĩ gĩtuĩke wega nĩ tondũ wa ũthingu waku na ithuĩ mwathani gĩtuĩke wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku wĩra waku Ngai rĩ ndũrĩ wakorwo wa tũhũ mũthamaki mwega gĩtĩkĩra kũrathima ndungata ciothe cia Ngai rĩ rungu rwa mũgambo wakwa ona ithuĩ gũkũ studio mũthamaki mwega arĩa othe mananyita itemi mwathani wĩra-inĩ waku Ngai ndũkariganĩrwo nĩho na wona weka ngumo gathori-inĩ gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku baba twahũra mwathani kambuni ya Royal Media kumana na itũ ithe wa kĩgongona gĩtheru arĩa mwathani ũhete wathani igũrũ ritũ Jehova Ngai arĩa me rungu rwitũ mwathani ithuothe Jehova Ngai tũrathime no twĩke wega na wona weka ũguo ngumo ngatho riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku baba nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega we wĩ Ngai wĩihũirwo nĩ tha we wĩ Ngai wĩihũirwo nĩ wendo we wĩ Ngai mũthamaki mwega ũcayagĩra ciana ciaku we wĩ Ngai
Ngai wĩrathimagira andũ aku baba tima wega mwathani tũgwĩkĩte maingĩ no tha ciaku Ngai rĩ nĩcio cianagirio tũnine mwathani wega waku Ngai rĩ nĩguo mwathani ũtũrokagiria mĩhũmũ rũcinĩ twakiuga mwathani gũthera nĩwe Ngai witũ twakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa tũiga we nĩwe bati kwambarario na kũgoca mũno mwathani gũkũ thĩ ũrogwata kũigũrũ na kũrĩa kũriku mũno mũthamaki mwega gĩtũrathimĩre kiumia gĩkĩ Ngai gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gĩtũrathimĩre mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ Ngai witũ na wona weka ũguo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku oro wega-inĩ waku na wa mũruguo mesia yacio twahora twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũra rĩgocagwo rĩu oro gwata mĩndĩ na mĩndĩ rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 10:30 tũkorwo tũkĩmenyithio mathaa na no tũgũcoka cokererie ririkana no twandĩkĩre rwĩmbo ruothe ũngĩkorwo ũgĩtia kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu gĩnotana kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Meri kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke
thayo nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makombe arahũka ũhorerie we warareria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makombe arahũka ũhorerie we warareria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makombe arahũka ũhorerie we warareria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Asanti sana muhoreria wa makombe bai wa ithaka wa thungururu rwimbo ruthaka muno makiriro gicikinyire wega ciandite wega thaa 10 na ndagika 37 muhoreri wa makombe ukahorerie makombe mothe meturire-ini itu tondu tutingenda kuhotwo turi aku twitanitio nawe ni moe turi aku kuna ni moe turahaga ritwa riaku Ngai ndukanareke tuhotwo maitho-ini mao nie njitagwo Wakarura Wanyito na ni njitagwo Wanjiru wa Fausto thaa 11 riu itigaritio ndagika 22 na turakihoya rucini rwega Ngai ahorerie makombe thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai witu ndahotagwo na ria tugukiuga ni muhoreria wa makombe ni kuonania Ngai witu gutiri undu ona umwe utumaga akatwika wa kuinaina kana wa kumaka kana agatwika wa gugithitirwo ni undu wa kiundu kiu kana igikombe kiu kigeretie gukorwo gigituguithia na gigitutwara kuria gututagiriire ugo rucini rwega tukihokera bururi witu moko-ini ma Ngai reke tuge bururi witu wi moko-ini mega ukihokera muturire waku moko-ini ma Ngai reke tuge muturire waku uri moko-ini mega ukihokera ngoro yaku Ngai ngoro yaku iri haria hega koguo reke tuikare na ugi na tuikare na uhoro wa kumenya na gukurana niko twagiriire guthie na niko twagie kurumirira na niki twagiriire kurumirira atwagie uko tugikara atia na niturithia na mbere na kwamukira irathimo cia Ngai na wega wake tondu Ngai witu ni mwihokeku ikerekare rito ria mbere tugigitherũka wega Monday ya umuthi turona umuthi ntariki 7 mweri-ini wa mugwanja uyu ni 2025 heho ni koretwo kuo ni koretwo kuo we itangathite wega biu itoika kwanyu ni gitangathite kana etereire ihuhirwo coro
niguo ciene kundu guothe kwina heho guothe magikire burana tona tumenyerero twana turarora muno homa muno kugithia twana tukiri muci tumenyerero muno makiria na ni njui Ngai no mwega ameni tutikena kuria kwarembesha maisha kuria kwarembesha maisha nikuo twiraga muthikiriria witu kou amukira mbeca ni ukoragwo na smile wehotanira wetu muhotani ndungiaga smile uthio-ini waku tondu heka mpesa message kaigagira thimo-ini ugagituika muhotani. Yes, urahinya *272*1# kuria kwarembesha maisha nigetha wamukire ciringi 10,000 urahinya *272*1# na rikana ntutukitio ri BCLB namba ni 199 na mundu ina miaka 18 niwe urabatara gukura githaka muthako uyu no ririkane bado ati no ukorwo gitwarithia kwitukira nenda citu cio kinyanĩria kure mwena wa Facebook na Inooro FM. Na ni drona kuria kwa WhatsApp niturikitie gukorwo tukiigira namba ya 0722 200 ona ora gitwira ni warahukite kuria kwa 22989 SMS yaku igatukinyira wega taruti twashai wa marigiti ona kiarauga mitambo-ini ona murata ugwito Beatrice teacher Beatrice asante sana turakire na muthenya wa ira kuria muci wa praise and worship Ngai akurathime na gwike wega na gakiona ona murata wi haha we ni aracokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo gia kiumia kingi kieru etagwo Kanyi Dancer na Mama Ken wa Varisho na Michael Jogu wa Kibirigwe. Good morning othe kiwa mwe marathime tugicokereria tukorwo tukirora ndumiriri icio ciothe. Munyamarori Ngai utengeshaga inamereria utonge gukongoia we utumite rung'ore-ini kugie njuri nyanjara-ini gugakigĩa na buthi nguigua gwa thata ni kurarĩra mwana mugwetereri ni umutungĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kĩhonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira inyatia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno we wĩhokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kĩhonia thina witu tanoneka gugitura ngwĩ rigagirira inyatia riaku niringataga wagi. we wa kwĩhokwo kuna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ rũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kĩhonia thina witu tanoneka gugitura ngwĩ rigagirira inyatia riaku niringataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa niumataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ niumacoketie
imamo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte, ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Asante sana. Etagwo Ng'ethe Steve, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu cihandĩte wega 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 wega. Thacigana Wanjirũ. Thaa 11 atigaria ndagĩka 14 tu. Tukaiga tabetũ Inora FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Oh yes, nĩ thaa 10:46. Andũ ningĩ mũno marahũkĩte Wanjirũ. Na turakena tondu ndũmĩrĩri ya mũthikĩrĩria ya tukinyirari nĩ tukenagia nĩ gũkorwo tukimenya atĩ onao nĩ matigari ma Ngai ũmũthĩ na Ngai nĩ amarahũra nĩ amahe kĩrathimo kĩa rũcinĩ rũngĩ ameroherie irathimo ciao. Koguo tugakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Keep them coming. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũrĩa kwa 22989 kũrĩa WhatsApp number tukũheaga mũno nĩ ũndũ wa wewe diaspora na beo nĩ 0722200720. Yes, andũ ningĩ mũno marahũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Pemo Science kũrĩ mwena wa Nyahururu ya njĩra twĩ hamwe mũno makĩria Kariuki Mũcibi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga wa Karura ndĩ mĩtambo-inĩ wa Inoro FM wega ta wega thengi mũno makĩria gĩthi Dr. Wakang'ara na Professor Kivijo Mirimeri kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Thank you so much Gotea Wakang'ara OGW na tuni wa Tuktuk magĩthĩke mũno makĩria arahũra Pastor Masi Dr. Paul Kivijo na Dr. Wakang'ara OGW etagwo Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgũ Kĩrĩnyaga arahũra Reverend David Mwangi na Dr. Wakang'ara etagwo Kanyithe Dancer arahura Wakang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer mama Kenya kure mwana wa Barito gorogirikie na Pastor Isaac Mwaragu araiga from KAG tayari moro peace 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 in the name of Jesus. Ndio nĩ gũthomeno ya praise God my sister. Ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũhorerie makombi maya ma bũrũri witũ Ngai twagũthaitha gĩthiria wa Fausto Jecia Wokovu number 817 Kĩrĩnyaga HSC OGW Dr. Mũrĩithi Wakang'ara Thauri wa Engineer Mũngiristi Bishop Mungai KAG Subukia etagwo atĩa Wanjoki wa Subukia. Asante sana mwikari wa Subukio na edu kigeithike na ugitinde wega. Tukona Kevin Kahanya wa Korea Teto Nyere, Steve Kago asante sana wa Korea Cairo na ukageithia Madam Mary onae wa Beni wa Matara Roshine rwa kirathimo ni twakuona tito wa Shai wa Margiti utwaranite na ithwe o wega na ugakiugorage tuthikiriria we kore muci wa Duberi we ni wagire access ya kuingira town wakiuga we ugicokio muci ukiragio karigitio gukiranga gitawar magogo na gasheri gaku ni good morning to you too. Onae murata witu Kanyi Dancer ni twakuona mwagi wa dawa wa Subukia gukumanyagi geithika muno geithania kurenya Kiambi Elbagon onawe tinda thayo mundu gwitwo Gama wa Biroi Ngai akurathime na gwike wega ndugakiriganirwo Ben wa Nyahururu onawe ni uragituthikiriria muikari wa Korea Eldoret thina mbere na gutwamukira wega loud and clear kugerera 107.0 FM muikari wa Korea na Ikuru nae ni tukwendete ugituthikiriria wega kugerera 88.9 FM. Good morning. Tuchere kure kwa rembesha maisha o dakika nini tugucera atia
twacera kuria kwa Rembesha ni kumenya ati thimu yaku muthikiriria no nginya ikorwo iri moko-ini maku ndukariganirwo kwamukira ndumiriri iria iguka thimu-ini na ukirumirire uria ugukorwo ukimenyithio ni ndumiriri ino warikia kuhihinya namba ya *272*1# ririkana we ukinyetie miaka 18 guthie na iguru we wi muherutha rwa kuingira kwa Rembesha na tondu wi muherutha ni twakorwo tugikumenyithia ati ugithaka kwa Rembesha no kiingira thiini wa Rembesha ukaingira wina wigiririki no karirikana betting no igukuire meciria koguo ni wega hindi ciothe ugakorwo wina wigiririki uria wagiriire. Rembesha maisha kuhihinya *272*1# ni ukuhota kuinuka na ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 50,000 ona 100,000 ona milioni 1 kuria kwa Rembesha ni kuhe marua ni guthurime ni kurore wega na gukahitukio ni BCLB license number 1 double. Oh yes, na rucia ndete wega thaa 10 na ndeka 50 tuko tukirora kiuke muthenya wa umuthe Shiro na kiuke muthenya wa umuthe giko gikinini muno makiria tondu riri no rihoya ndenda gukorwo ngimake brain ya Ngai iguru ria mundu wothe wirungura mugambo wakwa ihoya riakwa no rimwe tu thiini wa Mathayo 8 muhari wa 8 bandiko mauga atiriri no murongo cio munene wa thigari akimucokira atiriri mwathani ndiagireirwo ni uke gwakwa nyumba no athana na ndungata yaku ni kuhona. Bandiko magi mauga no gweta kiugo kimwe na ndungata yakwa ni kuhona ni muromo ule wathite kuita mwathani nigetha athia kamuhonerie mundu wari murwaru na ni ari na witiki munene muno makiria ni akurire kirumo Jesu ati ona nie in my position kuria ndutaga wira njathanaga na aria me thi wakwa magathika na koguo nawe Jesu ndirabatara guka gwakwa athana kiugo kimwe kana gweta kiugo kimwe na ndungata yakwa ni kuhona. Rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu kuri mundu wothe wirungura mugambo wakwa ati Ngai arogweta kiugo kimwe na thiini wa undu ucio uragerera undu ucio korwo giathika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai arogweta kiugo kimwe bururi witu uhone. Ngai arogweta kiugo kimwe mundu ri wothe murwaru wirungura mugambo wakwa ahone. Ngai arogweta kiugo kimwe addiction o yothe muthikiriria agikorwo nayo ithire. Ngai arogweta kiugo kimwe ucio tari wana kona kihiko akigie ucio tari wana kona wira augie ucio tari wana kona thayo augie ucio tari wana kona mwana agie thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Ngai witu kiugo giake tu nikio kiombire iguru orogweta guku thi aigaga ni kugie na gukagia ni kugie utheri na gukagia ni kugie njui na gukagia na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi we ndabataranagia ati guka kana gutumana nigetha mawiko make tumone abataraga kugweta kiugo kimwe umuthi angigweta kiugo kimwe bururi witu wa Kenya no ukorwo kihona. Ihoya riakwa no rimwe tu rucini roro rwega ni uhoete Ngai matuko maingi ni wirite Ngai maundu maingi umuthi mwire gweta kiugo kimwe tu. Ngai ungigweta kiugo kimwe muthini no gwitongera ngitongera. Ngai ungigweta kiugo kimwe acio mana nyararwo ni gutio mangitio. Ngai ungigweta kiugo kimwe ucio turite gitanda-ini miaka mingi ni kuma ngiuma. Ngai ungigweta kiugo kimwe murimu ucio tahonagwo no uhonwo amu mirimu ni gwathikagira gutire kindu kirungu rwa mugambo wakwa gitangi kwathikira. Wanagweta kiugo kimwe Maria makegayania njũĩ ikegayania irima igatuhatuha ni undu wa kiugo giaku kimwe wagwetire kiugo kimwe gikuo gikiaga hinya mucini kwa Lazaro. Naguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni tuguguthaitha muno we Ngai utuiguagira tha we Ngai utwendete we Ngai uwi o mundu na thina wake gweta kiugo kimwe tu na miturire itu ni gukorwo gicenjia. Rucini rwa muthenya wa umuthi ira Ngai tu agweta kiugo kimwe thiini wa muturire waku na ni nji maundu ni mekwagira we ukinyite mwisho. Ngai angigweta kiugo kimwe ungikorwo ukiambiriria we uraigua tena na mwihoko wa gutura muoyo. Ngai angigweta kiugo kimwe undu ucio ni guthira ungithira hinya ni tondu gutire kindu kimuhuro uyu wa riuwa gitathikagira mwathani witu orogwata gikuo. Bibilia yugaga ati nake Jesu arikia kwambo agithie kuria kwa ngoma agitunyana cabi na agicoka agikararia gikuo. Noguo ni kuga atiriri niki kiu kingiremwo ni gwathikira kiugo kia Ngai na rikorwo Ngai agweta kiugo kimwe thiini wa muturire waku na wakwa na ni nji muturire witu no ucenjie thiini wa Kristo Jesu. Maundu maria manatugitira hinya Ngai angigweta kiugo kimwe mothe ni guthenga mangithenga. Mirimu iyo ituragia andu thibitari, mirimu iyo tumaga andu meke harambi, mirimu iyo tumaga andu manyararo muno makiria, mirimu iyo yokire kuria mbeca kwanyu na family yanyu. Ngai angigweta kiugo kimwe undu ucio ni guthira ungithira. Rucini rwa muthenya wa umuthi tuthaithe Ngai to uria mundu uyu erire Ngai thiini wa Mathayo 8:8 ungigweta kiugo kimwe Ngai maundu ni gucenjia maragicenjia. Ngai arogweta kiugo kimwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na muturire witu wicenjerie.
kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Ni kiugo kiega gia kumiriria muthikiriria witu atiriria makaire Ngai riria maririre Ngai ni amaiguire, Ngai ni onire kiriro kiao, Ngai ni aririkanire kigongona, Ngai ni aririkanire kuiguana kuria maiguanite na Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Na rucini rwa umuthi kiriro giaku Ngai ni akionete, kuhinyiririka gwaku Ngai ni onete. Na ni aramenya nu agutuma na ni aramenya akugera na njira iriko nigetha akuhature na kweherie hau haratuma urire kana undu cio urakoriria ota uria acereire ciana cia Israeli na agishiruta moko-ini ma Misiri. Amen, amen and amen. Mwathani etereire mũromo-inĩ igũrĩra twaranĩrie ngoro yakwa ndĩnyoteire kũigua mũgambo waku tondũ nĩ njũĩ waria he maũndũ megũcenjia ndĩtata Jakubu na ndirũima etereire mũraika waku hani ndirũima twaranĩrie iswaririe na Zakayo kiroke mwake mũteithia nĩgĩagĩcera gwake maũndũ make magĩcenjia ikondĩtha twaranĩrie ndokakinyĩte mũico no nĩnjũĩ mũico wakwa nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩakwa. Mũkĩaranĩria nakĩo kĩgarũra itua rĩaku Lazaro arĩ mbĩrĩra-inĩ mwaria nakĩo kĩmũriũkia rĩrĩa ndũgamĩte ona ndagũtonga wa thĩ kana maũndũ manene njĩra tu nĩũkahe muoyo. Ciaku itarĩ na hinya mwĩrĩ enjekete ngoro-inĩ nĩgetha twaranĩrie ndĩa ciakwa ndĩciũmĩte maitho makwa makang'ara ũmĩro naguo ngoma nĩũndũ wa gũgũkaĩra nĩguo nĩ tha ciaku ndari tondũ nowe ndĩhokete ndũkareke thekererwo nĩ arĩa mathũire muoyo ũyũ. Kukumathia thank you na mabataro makwa
Asante sana. Jariria kiugo kimwe tu vava ati ni ugutura umenyereire na ni ugutura wi hamwe nani etagwo Bishop Ben Mutheki Egei rwatukijirie bega cihandite bega thaa 11 tukorwo tukirogia ithaa no tugicoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *281#. Kwamukira rwimbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *281#. Thereruka. Oh yes, ni thereruka rucini tugicokeria Ngai ngatho tondu wa wega no tugi wake rucini ruru rwega andu ningi muno wanjiro marahukite na nĩ maragĩtũtũmĩra message na tugagicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Nĩ ma ti kawaida kwarahuka na kuona rũcinĩ rũngĩ nĩ kĩama o ũmwe witũ aringĩirwo nĩ Ngai akaheo mĩhũmũ na akaheo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge ti kawaida na tugacokia ngatho. Ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria ya ngeithi ĩgakorwo ĩgĩkinyĩra mũrata ũcio waku o ta ũrĩa ũramĩtũma. Tugagĩkena tondũ nĩ turamenya atĩ rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria kiugo rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya Ngai atwĩraga harĩa erĩ atatũ mokĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ngoragwo ho. Koguo rũcinĩ rwega Ngai arĩ na ithuĩ, Ngai nĩatũnyitĩte guoko, Ngai nĩ aramenya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka ndagĩka ĩmwe mbere, Ngai nĩ aramenya kĩrĩa tũgũcemania nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ nĩ Ngai arotwĩka wa gũkinyaga mbere na gutumenyerera na gutugitira na gutuhitha tondu ni mani turavatara kuhithwo. Arohitha bururi witu wa Kenya nigetha bururi witu ndugatwikage wa kuonagiririo na kura social media ndu magikiaria mararia o cia gwitu Kenya magitheka muno tondu uguo niguo aria makiri wiru makoragwo makihana ndu gutingiagwara magikiguira bururi witu wa Kenya wiru makona ni murathime makona wina thayo makona andu ni maikarite mena wendo. Ngai witu arotika wa gutuiguira tha omwe witu ngoro yake igie na thamiri omwe witu ngoro yake igie na wigiririki omwe witu agie na uhoro wa kwenda bururi nigetha riria wenda bururi na riria wenda mundu uri ungi ndirona ata ungika maundu ma kugocithia uru maundu ma kugocithia nduma andu makimenyerera na andu magikare meciro ciniro rwega githe kwega kumera uguo angikorwo gutikire handu uravatara gukorwo githie hahi na hi angikorwo ti emergency angikorwo to ginya ti thibitari ti mwana uragithie maybe akigete ukigira mwana reke beika ona no ikare oku arariri oko ni gwa tata we aragicerete na weekend ni ikare tu oku ona twana turathiya thukuru muthiri ni tamaka ni ngiuri no njuge tutire riu ona tuguthie cukuru turagera ku o muthi tu tondu na arimu meko ona aria marathie ku mathomithia ri makugera ku muthi gabururi-ini wagikagayo koguo no wega tu twigitire tondu kwigitira ti guoya acha kwigitira ti guoya na thirikari ndrona yo ni yambirie kwigitira o tene na ni mekirite o kama kawaida
Riu ai mongereire Nĩ mongereire. tondu gwiciria marorire na mweri 25 riu go magakimenya hari uria umuthi twagie uko tugika atia tukiongerera undu tutekite last week ni kerekaria keri muthikiriria witu riu thaa 11 na ndagika 4 na twageithio ni Ngugi wa Kihingo Mattress. Tumesalimika. Kauga nyina wa Jabi Mukinyai na nyina Foro magia na rushini rwega. Ona murata witu Mzee Mwangi Njogo, thank you so much. Rusi watu wana shosho wedo wikoro wa magana tetu Nyeri tida wega mande ya kirathimo Mzee Mwangi Njogo. Reke tuthie na mbere na kuhoera bururi witu na kuhoera nginyagia aria atua agithurire nigetha magitutongorie tondu tuonaga mena uhoti na mena kioneki. Wina mokire makuete Bible mwathani mwega. Jubilated Ben ya kugeithia. Nitageithika muno Jubilated Ben Kim. Na mundu gwitwo James Mureithi ni ya kugeithia. Ndageithika. Arajere mitambo-ini muno makiria. Ucio retwo ta patron. Aya. By the way ni tutake. Tutake. Arajere betagwo atiriri. James Mureithi. Thegi muno James. Arajere mitambo-ini muno makiria. Arajere mitambo-ini muno makiria. Tumukire thimu 2 kana 3. Tukoro tukera hura andu 2 kana 3 na ndeto yokoro ikirio njega kana tia wanjiro ni tukwa mukira thimu yaku ni ndu amugani tu nake na beo ni 0722200720 yono hura direct na hura WhatsApp na beo ni 0735989989. Oh yes, good morning. Gatoshi ni yakoro igithie. Good morning Inoro. Ni kwega good morning. Na uraigweka wethe murata no wongerere thauti? Jana ora mujiriki. My mother did my sister asante sana. Thank you so much. Adwere nigetha tugathi tuthiete oguo na ngai wa muone aguturathima. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Roke geithia njiro hau. Na geithika muno murata witu gwitwo wa Kamanu. Ede na thayo wa Jesu na ni ndakena ni kiugo ni ndarathimika. Ngai amurathime na mwike wega ni mututwarithagia wega. Mujara huria patroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara ni Joana kiugo ni aneanite kiria muri thoma Jeff akiingira. Na msemo ngijo wothe kinya tito asaiwa marigiti to haha. Amen. Asante sana. Asante. Thank you so much. Na gitide wega 0735989989. Toko ya mukirathi mwingi imwe ya muisho na ndito ikoro indito thaka muno makiria. Good morning Inoro. Hello Inoro. Hello, good morning. Mwega na Wakarura. Turiega muno we warahuka ati umuthi? Wega yo no prazi mari oka girigiri. Ni gwa fraje. Na kauru. Ekade mara hore. Ejana ura gitawa magogo. Ito asai tiwini kaba. Wanya bravi story didata na boshu kama mayao. Agitawa magogo matidi ya makona muthenya mwega. Asante sana. Asante sana. Icio tubitukini hau ni juno tuko tukioya thimu githai-ini gire gya kurikireria na wanjiru no wageithio ni namesake ndageithika etagwo Shiro Steve. Asante sana Shiro Steve kuma kure mwana wana ikuru subukia aratomukira wega ta wega ya mitambo-ini sana. Thank you. Good. So kuririkania ati kuria kwarembesha maisha wona washera muthikiriria wa Inoro FM no koroki gwatira kimanjika gya shiringi 10,000 kuria kwarembesha maisha rushini ruru rwega washera shiringi 10,000 no ikoroshi ciaku no kuhinya star 272 star 1 hash. Ina wahihinya namba ya star 272 star 1 hash ukaririkania gutire na marihi ndurabatara gukorwo na credit thimu-ini yaku ndurakabatara gukorwo wina mbeca thimu-ini ati nigetha ndumiriri ino ihote gukorwo igikinya ni gucokeria message ire yagireire uria tu urabatara no kuhinya star 272 star 1 hash ndurabatara credit ndukariganirwo na ndukariganirwo atiriri miaka no ginyagia ukorwo wina miaka 18 guthie na igoro
we niwe mwitikirie kuingira kwa rembesha, we niwe muherutha kwa kuingira kwa rembesha, tondu betting no igukuire meshiria, na riria ugukorwo ukihihinya *272*1# ukahihinya wina wigiririki na rembesha maisha ni hetukie igathurimo ikaheo marua ni BCLB license number ni 199. Oh yes, Jero Thiga ukadirikana mwathani. Kaina mereria gutu kwenda turikanire tondu thamaki uyu waku urahura naguo mwene muthabibu kenjera nogetina kemeri ruhuo rwa ururwoka ngurioka rugama naki no muthenya wa gucoka ngayuka ndirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia tũmanĩire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake iruke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩthogagĩrĩra no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma tengeranirie magithura motoka ndakinyaho ndakuoire ugituika igai riakwa ndaguthaitha wionanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo taumagwo thutha nĩ kĩeha no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwa bata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũciũĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma thaithago atia ugacokia na ihenya nina gĩconoko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thi ũyũ mũnyoku ũhake maguta nĩguo mwendwa wakwarure endwo nĩ andũ nawe Ngai no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma nĩgũgũtetia Jehova hanota kana karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu baba witũ rĩrĩa ũgoka ũnderio mũgate ndarĩanĩka riganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu tũkananige kwa ngoma
Thank you so much. Etago jero thega rwimbo thaka muno makiria Ngai ukandirikana naguo muthenya wa gucoka Ngai ndukanandige kwa ngoma no njigwo uru muno wa Njiro tuturite turokete miaka mingi rucini rwa thaa 10 tugacoka tutugwo kwa ngoma ema ndakanetikire Ngai ndakanatutige ku Ngai agaturirikana na ninyendete gifungo kia mwisho muno makiria augaga atiriri ati hana takana karia gaturakoragio baba wanyu agokari ungikandehera mugate ni ngariganirwo ni wagi wa matuko maingi Ngai angigatuika wega turiganagirwo ni wagi wa matuko maingi ni thaa 11 igakihitukia ndagika oro 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Bas saa 11 dakika ni 15. Nina tugithiete wega ni turena muthikiriria witu Ngai amumenyerere muthenya wa umuthi na agikorwo gutikire kundu urabatara gukorwo ugithie ni wega no iketu maundu twaku hoku gwaku mucii ni wega mundu gukorwo akiririkana we tondu tarutha ici kuri aria maumirire already kugia aria angi barabara-ini kuri ndu matikaga advantage ya situation kwendu makwa magiteka advantage na agicemania na mundu we ngoro yake ndiri na thamiri ngoro yake ni ya guteka advantage ya situation ni ria gugutunya thimu yo yaku ni ria gugutunya kibeti kiu giaku ni ria kuona ni agukena na gukuharas undu kuria andu makenaga makiharasi aria angi Ngai atumenyerere na atugitire muthenya uyu mwega niturakimucokeria ngatho tondu niwe ugituhete muthenya uyu na mithenya ni yake mathaa ni make ndagika ni ciake arothamaka iguru ria ndagika ciothe niturona kuria witagwo Kirinyaga mundu witagwo Karuki Mucubi wa Gathambi ona ndiragwa famko wa Sagana Kirinyaga onake nituramuona tukiuma ku Sagana ke tuthie kuria gwitagwo Total Molo tucemania na JM Menge no kageithia githenya thank you so much ona tuma kuria Molo tutengere haria hetagwo Tetu Nyiri nitugucemania na Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro tida wega na wona twakirikia gukora tukira muno cio ni nyende kurugurira andu eri kana story manyandikire kuri muno wa Facebook no gucoka tuthie matugurite ni mundu gutumugo wa Bidan arajire mitambo-ini muno makiria ngona mundu gwitwo Ndiragwa Famko Serafina Kinyanjui ni ngatho muno makiria William Kabugi Kanjuri Karatina ukajire mitambo-ini muno makiria Samuel wa Ng'ombe ona wenda ndakuona we kure muno wa Tetu Nyeri. Good morning Madam Wakarush, please githire Wajiro Fausto na Patron James Murithi wa Kang'ara OGWHSC na maina wa mwiki etagwo wakamano wa kirire thengi muno makiria ngona mundu gwitwo Mama Njoki kure mwena wa Subukia arajira mitambo-ini ne Lucy watu ana shosho wendo akajira ona kiri wega ta wega mitambo-ini mzinjogora thimu muno makiria na mundu ugwitwo Boni wa Kavaru na Pastor Isaac Mwangi akajira mitambo-ini wega ta wega. Asante sana. Ni kwambiriria turambiriria kiumia kieru mifango ikoragwo eri meigi andu Ngai ni makona mifango meigi tutamenya ni mifango eri kuwe ufangite no ndungiaga o tumifango we na tuiragwo kirigiriro kia mundu nikio gituragia mundu muoyo nikio gituragia na gitumaga ngoro ya mundu ikagia na kwenda guikara kana na kwenda kuona rucio na kwenda kuona thaa icio ingi na ria mundu kirigiriro giake gia gikua muthikiriria witu kana ria kirigiriro giaku giakorwo kirithi ni wagaga ni ukoragwo wi mundu utari mukenu ni ukoragwo uri mundu wina marakara ni ukoragwo uri mundu wina ginya kuiguaga uru ona aria angi makihotana aria angi makigia na maundu meru muturire-ini aria angi maundu mao magikinyanira wona andu magika uhiki ugakiuga watacana tu wona mundu akiambiriria biashara ukamwira na ingi muno mana iga biashara eno na makahinga ria mundu aga kindu gigwitwo kirigiriro kia muturire
mundu ni akoragwo ari na bitterness thiini wake. Ni wega rucini rwa umuthi tuikare tukimenyaga ati riria wahoya Ngai akuhe kirigiriro akuhe gukorwo wi mundu hopeful ya maundu positive, maundu mega, ono kiambiriria kiumia giaku ambiriria na positivity muturire-ini. Riu no onaga andu makihikania mandu ni makona positivity ya nitukugia kana, Ngai ni aguturathima nitukugia kana ihinda riakinya. Andu amagagikara miaka 5 miaka 6 7 10 kona andu aya ni makinya handu ni makona gwicokera kunene muno, kana makorwo na ciuria nyingi muno, kana makorwo na nduma marona imbere yao. Kona mundu wa miaka 40 ni aribangite wira ni wakinya mwico na miaka 40 umenya ciana citirikitie cukuru na miaka 40 kuko kona tiingi ciana ciao cikoo cikirikitie cukuru na miaka 40 kuko na mundu uyu ni riria riu haria riu aravatarikana muno hari gwitungumania na ki na rimwe mwihoko wa mundu kana kirigiro giaku ni kinyihaga muno. Ukoragwo na ciuria nyingi muno, ni ukoragwo na ruo ruingi muno, ni ukoragwo na gwicokera kuingi muno. No turerwo tuikare hari Ngai, twihocie hari Ngai, tweterere Ngai niwe uheanaga mwihoko na positivity ya muturire. Tondu wina Ngai ndigwiciria no ukorwo na negativity meciria-ini maku, to ni urionaga uria Ngai anekira andu ake nawe ukeyumiriria, ni urionaga uria Ngai hotanagira andu ake na ugatuika wa kwiyumirira. Reke tuthi na mbere na kwiyumiriria muthikiriria witu, tukauga atiriri ithue nganja icio ri tutigwiciga hakuhi na ithue niguo ni tutiragithererũka wega Monday. Yes, ciendete wega thaa 11 na dakika 21 na rĩothe magithite na mbere na kunyitana na ithuĩ tukamera Ngai amarathime. Nĩ wagithio nĩ Saimo wa Strawberry. Ndageithĩka muno Saimo. Ekũrĩ mwena wa engineer Kinangofu Nyandarua. Tinda thayo. Na mũgo wa Bindano nake rĩ. Salimikie hapo. Cinera mathite na mbere na gũtwandĩkĩra. Na tukuga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya o thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na kũrombe ũnjithĩ nĩ megũkiumagara ora kana andũ arĩa othe angĩ mangĩenda gũthiĩ bara-inĩ. Ngai atwamũthaithe tu etikĩre gũtigakorwo na wanangĩki wa thakame. Mangĩenda kana mekuo tuhũthĩre kiugo mangĩenda, tuhũthĩre kiugo kĩu tondũ tarĩu ira mũthenya wa ira wa njirũ ngĩthoma mohoro ma ira rĩ, he mwanake ngwĩciria kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ena mwaka wa 2 agĩthomera law, ahũrirwo ithathi 6 na arĩ o muoyo. No ndũ akũmakania rauga atĩrĩrĩ ndingĩrira ati ndeneanĩte nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa, nĩ ũndũ wa bũrũri. Ndamuthikĩrĩria ndĩreuria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na ena nginya nguraro rithathi 3 ci mwĩrĩ, no araiga ndingĩrira. Kero tuiguĩra tha na iguĩre bũrũri witũ tha niguo, na kũgĩa na ũhoro wĩgiĩ gũthikanĩrĩria andũ gũikara thĩ gũthikĩrĩria aya nĩ atĩa marauga, aya nĩ atĩa marenda, niko kũngĩhota gũcenjia, niko kũngĩhota kwerũhio. Mĩario communication nĩ tũmaga maũndũ maingĩ mũno makaga kuoneka. Na gũkũ Nairobi no tũhype ũhoro ũyũ mũno na tuone tarĩ kaũndũ kega, no kũrĩ aciari maraikara na hahũ mũno. Maririkana ndĩ na kamwana gakwa ka mĩaka 23 ke Nairobi, nĩ ka Gen Z, na no karauga nĩ gĩakumĩra. Mũciari ũcio hwaĩ-inĩ gwakinya ahũrire mwana wake thimũ aigue muoyo nĩguo akenaga. Ndionire maandamano marĩa twĩrĩga gũkorwo twĩnamo nginya mũrutwo wa Thika nĩ akorirwo akĩkua maandamano-inĩ macio. O gwakorwo atĩ kwĩna muoyo tũngĩtara nĩ igana ona yakorwo ĩgĩthiĩ. Na muoyo wa Njirũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ kĩa goro, gũtirĩ mũndũ ũngĩbatiĩ gũkĩũte na njĩra ĩhana oro ũguo. Koguo tũkahoya Ngai mũno etekĩre bũrũri witũ kuona thayũ. Nao borithi arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria onao magĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki, maririkane icio no ciana cia andũ ta ciana ciao iria ci mũciĩ-inĩ. Gũtigakorwo gũgĩtumoka ũthiũ. Ndonire maandamano macio mangĩ wa Njirũ mũborithi nake ahũrĩtwo. No tutigakorwo ũguo, tutikang'ethanĩre ithuĩ enyewe kwa enyewe. Nĩguo Ngai rotũiguĩra tha. Ngai ndũkareke tweterere mũno, ngoro citũ itikorwo nĩ hinya. Itiwe woigire ndukandiga ndũgĩcoka
kiuga ndukandirika ona nduthe mange twekania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthe niwanogio nenie ningenda guturo na gatha kamwe ningenda guturo na gatha kamwe wehende ndanona tawandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nikuona wira uyu wa Ngai ndutaga ndiuirwo ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga niurihaga rumirira kiugo giaku kihinge baba rumirira kiugo giaku kihinge gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthe niwanogio nenie ningenda guturo na gatha kamwe ningenda guturo na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo thina mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthe niwanogio nenie ningenda guturo na gatha kamwe ningenda guturo na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori na kareria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno ndukareke tweterera muno Ngai ukanarua ututhengirie giconoko ndukareke thu citu ciurie kai wiku utire kindu kiruo ta gweterera gweterera ni kuri ruo akimenya gutire kindu kiega akionekaga raithi ukiririria kwa mundu hindi ciothe ni kurihagwo Ibrahimu ni etereire kwa ihinda na ni arihirwo ona Hana ni etereire muno muno no ni arihirwo ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tweterera ona ithuĩ no tũkũrĩhwo nĩguo no gweterera rimwe nĩ kũrĩ na gũkorwo atĩ nĩ ũkũgĩa nganja tondũ nginya ona arĩa ũracera nao kana arĩa magũkuhĩrĩirie nĩ magũkũnyũrũria kana nĩ magũgũthekerera kana nĩ magũgĩkwĩra we nĩ kũrĩ ũrĩa ingĩgĩkuonia njĩra ya raithi ya kwamũkĩra kĩrĩa ũtũrĩte wetereire mũcukani nĩ ageragia mũno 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 kũgũithia mũndũ rĩrĩa arĩ thĩ kana rĩrĩa mũndũ orĩtwo nĩ hinya gweterera no ũtũme mũndũ nginya orwo nĩ hinya wetereri-inĩ ũcio waku nĩ wega gũkĩririkana Ngai witũ
ndaceragirwo okaga ihinda riria riagirire Naguo. Akurathima na ngari umuthi ti ati ndangirahotire gukuheira Aca. umuthi ni riaronire kwagirire Niguo. tondu tokorwo ungirakihanyukire ira kirathimo kiu kingirari gia kuhanyukira Niguo. Right. Tutigitire sekondi cigana na tukorwo tugikinyia thaa 11:30 na thosho tugikorwo twina ikereka ria muhunjia Shiro witu nigetha tukorwo tukigua kuma kuri Ngai. Niguo. Tuga maita mothe Ngai atwarithia ri ithu tukiri atwaye kuigua. Na koguo tukwamba gukikumenyithia mathaa na twarikia kumenyithia mathaa tucoke tuingire imwe kwa imwe na mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi twina bishop uria gukorwo gitwarithia na nditwekorwo iri tuthaka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Twe mushini wa tuginotana guririkania kuria kwarembesha maisha wana washira ni *272*1# shiringi 10 *272*1# no kadirikana ni BCLB number ni 199 na ni miaka 18 guthi na iguru. Kwa tukinyitania na muhunjia witu rushine ruru rwega gwihoka kiri mitambo-ini. Good morning mutungatiri. Good morning to you Akarura. Ni warahuka wega bishofu. Jaritwo wega ni mwathani. Yakanyenda muno na agatwika mutugi kuri nie. Amen. Ninyonete tha ciake no tugi wake. Amen. Geithia Wanjiru twi nake guku. Wanjiru ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria mwathani. Ni ndageithika ndungata ya Ngai mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno muno wina thayu. Ndina thayu wa Kristo. Amen. Ritwa riake rirogocwo. Karibu sana na ngatho gwitikira gukinyitanira na ithue. Amen. Na tukamenya ngoro citu ni cikurathimwo na ngoro citu ni cikugia na kirigiriro ringi. Ni uhoro wa ma. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana mutungatiri. Thengio muno mwathani aromurathima na mwike wega. Amen. Ndakena muno ni tondu wa Jesu, ni tondu wa gutuhe rucini ruru rwega. Ni tondu na kwarahuka na kugia na mihumu ti undu wa kawaida, ni tondu kuri andu makwendaga kwarahuka na matinarahuka. No ni undu wa tha cia Ngai ithuĩ atwarahũra na atuhe mihumu. Maitha maya mega ma rucini ni kuri kiugo kirakenia ngoro yakwa na ngakena muno ni tondu wa Ngai kuhe thayu na kujitekeria rucini ruru hote kwaria kiugo kia Ngai. Uguo Ngai aromurathima na aromwika wega. Kiugo kia Ngai ngwendaga tukiigua thiini wa kiambiriria na ni kiambiriria 12 tondu ngwenda kwamba kwaria kiugo kia Ngai. Nidu twiragwo ni kiugo kia Ngai ati Ngai mbere iguru ya maundu maria mange mothe. Kiugo kiraria thiini wa kiambiriria 12 gikauga ati na riri mwathani akira agita Ibrahimu akimwira atiri uma bururi wanyu utige mucio wa thoguo no tige andu anyu utige andu anyu no tige mucio wa thoguo uthie nginya bururi uria ngakuonia na ni ngakurathima na nguhe njiarwa nyingi na ni ngatumwo tuike ruriri runene. Ni ngakurathima na ndume ritwa riaku rigie na igweta nigetha ugatuika kirathimo. Kiugo kiratwira ati Ngai agita Ibrahimu akimwira Ibrahimu arahuka ume kuri andu anyu na ume kuri mbari cianyu nigetha uthie ngurathime. Kiugo kia Ngai kirauga ati mundu ugwitwo Ibrahimu mahinda maria mothe ikarite na ithe ona ikarite na andu ao kwari kirathimo giake kiari kihithe nakio kirathimo giki gitingionekire ari gatagate ka andu-ini acio. Uguo Ngai akira Ibrahimu atiriri Ibrahimu uma wehere kuri andu anyu na kuri andu aya a ruriri rwanyu uthie nginya bururi uria ngakuonia na nie ni ngakurathima.
rucini rwa umuthi rienda kumenyithia mututhikiriria atiriri ati ni kuri kirathimo kiendaga giokaga thiini wa muturire wa mundu na ni kuri andu maturaga na ithuĩ Ngai atangĩtũrathima marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ni kuri andu maturaga mahingĩte irathimo citu na ithuĩ na mahinda marĩa tũrebatara Ngai atũrathime akaga gũtũrathima nĩ tondũ wa gatagatĩ karĩa tũrĩ na tukaendwo na kiuga twĩra atiriri ati no tũtiganire nao tondũ nĩ tũkoretwo kihoya ihinda inene muno no gakorwo githaitha Ngai no gakorwo kira Ngai akuririkane na gutuge no ni kuri maundu magiragiriria kirathimo giaku na maundu maria magiragiriria kirathimo giaku ni aria ukoragwo nao gatagati-inĩ gaitũ na ngumwenda kumwira atiri wa Karura mwena wa Njiru ati ni kuri na andu maturaga magiragiriria kirathimo giaku na matimenyaga onao ni magiragiriria no asironga hasimwe nao nduri hindi ukarathimwo na wandu aya ri uturaga gatagati-ini umakuite na ni arata muno tondu Ibrahimu arerwo ati aya ni andu wanyu ugutigana nao ako ni ngukurathima ni kuri andu ugutigana nao na ugutigana na andu wanyu na rurere rwanyu na Ngai akorwo ni gukurathima ni kuri andu ugutigana nao tondu andu aya uturaga nao maturaga methina thiini wa muturire waku andu amwe tuturaga nao tukimeta arata na tugatura nao tukimeta andu ati ni andu akirathimo no ti andu akirathimo nio maturaga magiririirie kirathimo gitu kiria ithuĩ Mwathani atwiragira na ratwira akorwo ni ukwenda kurathimo ati no nginya ume kuri andu acio ume kuri aria witaga arata aku ona kuri angi witaga andu aku hakuhi muno no andu aya hakuhi muno maguturagia na thina no nduri wamenya Mwathani arogocwo muno makiria uguo ni kuri njira na ni kuri kirathimo toguo Ibrahimu erirwo ati na wona warikia kwehera ningakurathima na aria magakurathima nie ningamarathima na waria magakuruma ona ni ningamaruma kirathimo kiria kierirwo Ibrahimu ni kia goro muno no gitingionekire ari gatagati ka andu ao kwari maundu makoragwo gatagati-ini ni tondu wa nyumba itu ikaga bari itu ikaga arata itu mekaga ugakuaga ni tondu wa kuregana mundu ukaregana mundu no karegana andu nigetha muturanie nao no nakio kirathimo giaku giatura kihingitwo rucini rwa umuthi ndenda gukwira atiriri na mahinda maya ati ni kuri andu rabatara gutigana nao nigetha kirathimo giaku kiingire kuri andu maturaga mahingaga kirathimo giaku kuri andu maturaga makuhingiriirie njira riria Ngai abatara gwika undu andu magatura makuhingiriirie no Ngai arakwira ati rucini rwa umuthi ati ni kuri andu gutigana nao wehere gatagati-ini kao uthie kuria Ngai agukuonia na Ngai ndegukwira kuria uguthie kiambiriria andu aingi nao merwo kuria maguthie ni gukuania makuanagia na ugakora ati ni kuri andu marenda guthie nao ona ni otoguo Ibrahimu ekire ati atua gukura agithie na Loti na arikia guthie na Loti oroti ucio atwekire thina thiini wa muturire wake uguo ni kuri kirathimo Ngai endaga guturathima na ni kuri hindi Ngai endaga kwaria na ithuĩ no ni atwiraga thie keheri-ini tondu ndirenda kwaria nawe na wi gatagati-ini ka andu aya ndiri hindi ndikwariria ni kuri kirathimo nguigiire ni kuri maundu mega nguigiire mathina maya ukoragwo namo ndubatie guthinika uthinikaga ni tondu wa gatagati ka andu aria uri ruo rũrũ rĩ na ruo ndũbatie kũgĩa na ruo no harĩa ũikaire nĩ hatomaga ruo rũrũ rũgĩe Mwathani agakwĩra atĩ rũcinĩ uma wehere gatagati-inĩ ka andũ acio uma wehere gatagati-inĩ ka arata acio uma wehere hau wĩciragia nĩ hega nake Ngai atuĩke wa gũkũrathima ona nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ aregagĩra na ũgatũũra ũregete no ma nĩ atĩ nĩgetha Ngai akũrathime na nĩgetha ũrekie rĩ ni kindu kia batorarekia nigetha orekie ri ni tondu Ibrahimu ro tigana na thoguo tigana na andu anyu tigana na muhiriga wanyu acio ni andu abata thiini wa Ibrahimu no ni ro atiriri tigana nao tondu nie ni ngwenda gukurathima uguo rucini rwa umuthi kwenda gukwira atiriri ni urenda Ngai akurathime ni urenda gutwana na Ngai kuri maundu rirekia nigetha utwike murathime ni urenda Ngai ni ukoretwo kihoya Ngai no ugakorwo ngithaitha Ngai akuririkane no ugakorwo kienda gutwana na Ngai ni kuri maundu magiragiriria kirathimo giaku gikinye na ni kuri andu magiragiriria kirathimo giaku gikinye kuri andu wonaga tari arata
ndokona tari o maguturagia kumbe ti o maguturagia we niwe o maturagia kirathimo gĩaku nĩkĩo kĩmatũragia andũ aya marĩaga nĩ gũtwana nawe andũ aya maikaraga wega nĩ gũtwana nawe tigana nao wehere keheri-inĩ nĩgetha Ngai akũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ uma wehere gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha nake Ngai akũrathime Mwathani arotũrathima aromũtuga na arotũma ngoro cianyu ciendererio kũrĩ Ngai ciendererio wega-inĩ na ũthingu-inĩ wa Ngai naguo hinya na ũtugi wa Ngai igĩrĩ igũrũ rĩanyu nĩgetha rĩrĩa rĩothe mũgũthiĩ arĩa mamuohaga arĩa mamũgiragĩrĩria acio matũraga mamũhingagĩrĩria mĩrango mwehere gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũrathima Mwathani aromũrathima aromũtuga kiugo kĩu twaigua thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 1 na mũhari wa 2 Mwathani aromũrathima na amwĩke wega na amũtuge niĩ kũmũhunjagĩria itagwo Bishop Joseph Waitera wa Wandere kuva kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 45 AIPCK Mobi Stage Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega rũcinĩ rwega amen amen ndungĩte Ngai mũndũ angĩenda gũkuona gĩkuona atĩa mũndũ angĩenda kũnyona ĩndĩ namba ya thimũ na nĩ ũkũnyona kũndũ gwĩtagwo AIPCK Gĩthũrai kĩa 45 na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 128 304 0728 128 304 kũndũ gwĩtagwo AIPCK Gĩthũrai kĩa 45 kũu nĩ kuo na kũu nĩ kuo hunjagia amen thengi mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega amen tinda thayũ na inyuĩ Ngai amũrathime mũno wa Karura mwena wa Njirũ na Ngai no arĩmwĩkaga wega nĩ tondũ wa kũririkana kĩambĩrĩria Ngai nĩguo naguo mũtũrĩre wanyu Mwathani aroũcainithia amen na atũme wega wa Ngai ũtũre thĩinĩ wanyu amen arĩa makamũrathima Mwathani aromarathima amen na arĩa makamũruma magatũra marĩ arume amina thengi mũno ndungata Ngai tinda wega amen thank you so much etagwo Bishop Waitara niwe tukiuma nake rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũigane wega Ngai I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, onaru ina dagika nini. Iganera, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩnduĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova Baba Ngai nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa mwega ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega cerera babo ũtuĩkĩte Jesũ Jesũ nĩ wega shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ
ma ndoadigire aratamandiga newega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesu nĩ wega Jesu nĩ wega nĩ wega nĩũndwĩkĩire mwega ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩũndwĩkĩire mwega rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jesu nĩ wega Jehova nisi jire Jovona ndinakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirarara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokirie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tutigaine gũkwĩra nĩ wega. Thank you Jehova nĩtwaiga nĩ wega Ngai nĩ wega ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwega nĩ thaa 11:47 Ni kuga thinacara yatigario ndagika 13 na tugacokia ngatho niwe gutwarana na ithuĩ kuma rĩa cihandire wega thaa 10 cia rũcinĩ na rĩu tukĩrĩ hakuhĩ gũkorwo tũgĩgĩtiriha thererũka Monday tugakĩririkanio no wega gũthiĩ na mbere na kũgeria na kuona kana no ũtuĩke mũhotani kwa Rembesha. Ndũmenya mũthenya waku ũgĩkĩa wa gũtuĩka mũhotani, ndũmenya mũthenya waku ũgĩkĩa wa kũinũka na 10,000, 20,000, 20,50. Ũrĩa tu tũngĩkwĩra nĩ atĩ nĩ wega ũgĩkĩoya thimũ yaku no hihinye tu *272 *1# na ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ kwa Rembesha Maisha kũrĩa tũthũrimĩtwo wega na tũkahetũkio na tũkaheo marũa nĩ BCLB license number 199. Oh yes, na nĩ mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ *272 *1#, *272 *1#. Nĩtwega kũrwo indĩte ũthaka mũno makĩria tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ cigana ona tũkorwo tũkĩrora themethi cianyu inyuĩ mũtwandĩkĩre rũcinĩ rũrũ rwega na by the way matwĩre kana nĩ marathima wĩra no wega tũkĩigua kana nĩ marathima wĩra kana mũndũ megũikara indoors. Twaciwa marigiti we aragĩtwĩra we nĩ acokire nyũmba rĩrĩa nĩrenda hota ku access taũni ndanagĩthiĩ marigiti kuma mwena ũrĩkũ rĩu thaa ici aranjĩra Ndumberi koguo nĩ Kiambu Ndimiro Kĩng'orire o magumu aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria
Thank you muno Admiro. Ona Reverend Chaplain John Maina Jage, thank you so much. Urikore mwena wa Eldoret. Urauga wewe wi murathime Ngai agwike wega mutungatiri. Ona murata witu wi haha witagwo JM Menge ni akugeithitio ni Njoroge wake huyo. Asanteni sana. Samuel Kigamba mwene Garariga arajira niko kwa mitambo sana. Korea watu 2989 Jubilated Ben Kim the technician usalimika sana. Ona wewe tagwo wamire wa murugaro ugakushwa nus okire mikojogu akora kivire gwikire Nyagatu kwa pamoja sana. Steve Kago ndugitide wega no kigeithanie muno kora gwitagwo Mathioya. Yes, wamukire thimu igire ire tumaturekana ni mathiete wira kama bado wako kwa nyumba. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Yes. Ukaria na gaferi kimani macari wakwa Beni. Kijuge guko githungurire tora hukite thayo wega biu. Tutari na uruo wothe. Ni gatho. Ngera korahora mwarimu Jagoni. Mwarimu Kimiti hamwe na uruti othe wira afuresha na mugitindie thayo. Thank you so much. Githunguri kuko sawa kabisa. 07 3598989 ni undu wa mundu ngikoro utari na namba itu ya thimu na yo ingi wa Njiro. Tukire na namba ya 0722200720 iratukwiraga no utume direct no hure direct no utume ndumiriri kwa WhatsApp no hure na WhatsApp nigetha tuhote gukorwo tukiendithaniria muthenya wa kirathimo. Good morning Inoro. Wakaruga na Chiro. Kwega muno wa Johi. Ene wakaga ine ndenda njone twarahoka wega guko no honene. Na nite mwara hulera OGW HSC ndagitari mureidi wa Kang'arari ohala mwana wa Kirinyaga. Na kojiri wa generation fan chari ohala siku. Na ginya mogo gwetwo mureidi wa ndagitari ohala abadi ya technical demere moke wa na maina wa maguru ni waku ngo na Michael Jobu. Thank you so much. Asante sana. Na mundu agitwira arahuka imwe uriku githito wega. No wega. Joseph Kiretu wa White House Kamulu Joska. Good morning. Good morning Inoro. Good morning. Morning too. Wewe tabo parodu athayo munyere wa Mbarinda wa Kabati Center na kuruka mtoro hokire wega. Wenda kwara hora maina wa magoro wali mweki. Dokajira hora mutumia witagwo nyina wa Kamudia kana ruse muthe wa mare wa mwana wa miharapte Ngai marathime othe magya muthenya mwega. Asante sana. Sherere kama thatida wega mwarimu Kariuki wa Akroda Boni Muiga. Good morning. Na wageithio ni Grace City muheshimiwa. Ndagaithika. Good morning Inoro. Hello. Kwega vio. Mudaga muno Karuga. Ni kwega kwanyu kwero atia. Ja no mona wa bwa mona kinya kante. Kwa sababu ndio abura rashala sabu hapa pale. Na kabalidi. Ndio hora patro mwidi tangana wa kwa ndio mwana mwalimu hadi kibulu primary. Na mwana tawale. Etazo kani kwa haram kwa hitonke. Oda mara huko batika hinga mutabago ino wa mono. Vegi muno wa mona ona murata pasta gatifa. Geithika mwathani agoshwo. Erethe mathina be na gutwandikira ngiwa mwero marathima aromeka maundu ma magegania na no wega andũ Nairobi tuigwe kana mwikuo kana mutire kuo na uyo Nairobi mwana uriku na kana hiwe ni hotire kuma wira ona arĩa maratwandikira ri no wega matwandikire matwire uko aji barabara ya kwenyu ihana ati nigetha mundu wi barabara akorwo akigwa kana hi mundu urabanga ukiinuka ta teithwe na arĩa makirutaga wira mawira ma utuko. Good morning Inoro. Good morning. Morning to you. Ni gwake yote Sirona Karura. Ni kwega iwe kuhana atia? Na ni kwega pio. Sio ne John Oidia kuma kamuka. Wenda kwara hora mugabida ni hali Kenyana. Niguo. Na kama no akirere. Ndoke jara hore ari ni othe ari kwagira ya goko kamuka. Na kayo murati. Wewe mwena uriku? Amina.
Mwarimu Maina Junior wa Karatina nitwageithika, ona Jose Kasa wa Maji Mazuri ya Elda Maravin nitwageithika, Sylvester wa Korea Karen Mora Soldier wa Kenyatta Barracks Buruma Tigaria Korea Nyeri ni marahukite wega, ona Fauru Kafaya kuma Githiga ona Kedari Nauru Rushini Rwega kinya kuri Ben wa Marafa na murata witu wi haha witagwo Kanyige wa 100 timao nitwakirathimwo muno Pastor wa Johi kuma Thita mathio ya tinda thayo. Na kure mwana wa Facebook gona mundu ugwitwo Mige Steve arajira ari mitambo-ini muno makiria. Facebook ni ya Inoro FM arothe matwandikire gona mundu ugwitwo Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad thegi muno makiria, na gona mundu ugi ugwitwo Magi Prince thegi muno makiria. Lucy Muthonista no Timothy Kamau Rodomu na Kimani wa Mashari na Simon Komu Kamau Musenangu na kene damu na rajira emitambo-ini tigiti daika imwe tushihada wega thaa 11 na daika 55. Thank you so much. Niturona kuria kwa WhatsApp mundu gwitosa Nixon Mburu ni wa Kindaruma wa Beni wa Mataro na kena Samuel Maina mwalimu muigai wa Mwagi wa Thufiri nitwageithika Rushini Rwega utugithie kuria Kagio Kirinyaga County. Asante sana dugate ya Ngai Reverend Esbon Mwangi geithania muno mushushio barikiweni sana na mutide wega. Ona embrata wito watumadumiriri kuria kwa 22989 geya kurathime na gwike wega kama undogo ze kura mwena wa Munyaka. Ona muratoge wito haha ariwa kwa Eldoret matikire na urusho ni Ben ona faurogoge wa Kifawini dugitide wega murata wito. Oh yes, masa ni ya injili ya neno. Na patron na dagatari murithi wa Kang'araite COGW rekete ukorwa gituma kiugo kuma ifukuri ya Keri Fetru murago wa igere muhari wa ithatu. Second Peter murago wa igere muhari wa ithatu na kiugo tugithoma hamwe kiratwira atiriri ati ninge tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyue makimuhenagia na ciugo cia uhinga, nao itwiro riria matwirirwo gwata otene ritigondereire ni kura kwao gutikaraga ta kwarahite. Andu aria mahenagia aria angi, aria macumikagira indo cia aria angi, aria metongagia na aria angi con ni Second Peters con murago wa Keri muhari wa ithatu. Seke kiugo ni kiahutia egyo muno patron ni kiugo kiega tondu andu ni makoretwo maria kuhenia aria angi muno na he handu harai na ka documentary ko ria andu mahenirie aria angi guku tauni ino mahenirie na mahenirie aria angi mahenagia makimatunyaga indo ciao na maheni ni undu wa gukoroka. Ati ningi ni undu wa gukoroka kwao ni makamwiraga ng'ano cia maheni ni cia gwitongia nigo metongie na inyuĩ we nao matwire mari nao matwire mari atwire kuma ukiambiriria na uria ukamanina ndari hingo ari akoma. Yani muthenya wao wa cira ri na matwire mari atwire na muthenya wao wa cira no uri kinya ona wona ta wikarire muno muthenya wao wa gutwirwo cira tura tauni no henagia andu tura tauni no uhenagia ciana ciana ciene mundu agoka kugura kindu haku ugacoka ukamuhenderia na miario miega ugacoka ukamwira kindu giki kihana oya gakiriku agakwira ni ngwita borithi agakwira ona mete ni tuyaine nao wajiro na thiku ici ni kuruwe makakugia tondu to tauni ti ni urakora kwi andu maturaga matongagia na makahenia andu na ritoria Ngai muno angi magetongia na mathibitari kwanja maceragira atumia ndigwa muno andu aria vulnerable angi magetongia na mathibitari akahenia andu thiku ici ugwati wikona-ini ciothe tondu andu ni magire riri gwitigira Ngai na makega umundu no ni gukenerera Ngai tondu kiugo giki kiarikia atiriri nao mature maria atwire kuma o kiambiriria na uria ukamanina ndari hingo ria koma ni uguo ni kuona arona na akona ciiko ciao
no nginyagia muthenya wa cira wao ugakinya na riria ugakinya matigakoma riria ugakinya ni magacaya thengi muno ndagitari ni kiugo kiu kiega mundu ni aiteka mucemanio eyurie we wiha right tukirekereria good morning sir. Good morning wa Karura na wa Njiro. Kwega biyo Jeff. We, umuthi ni twa umuthi. Umuthi ni kuru. Gwitu Kiambu Road gutiri gwakwa na maundu ta maci. Yes. DCI haria DCI ri hena ka road block ke na ka road block ka ni karathumbura andu mundu ni gucokithio aracokithio jama erwo no way unaenda kutangaza nini no way go back home ni gwirite wa Karura atiriri nduona matirathikiriria ati ni ukuhingurirwo ukihetuke tu apana hebora ke gwetagwo kajimu ndona ona kende ni acokithio muthu ni kuru by the way no ni tugota kuinuka kuinuka ni tukuinuka no kuma tauni ndagikaine no oguo woka ri aiko woka na thina ri ukinya ni problem riu wakarinde na kamode haria marimerwo mokire orori thaici ona mayo ko mevara ng'ang'a wa Njoroge na aria angi no na mangikorwo matiukirite ri ni tugutiga Wanjiru tukaigwe na thina kumutiga ko niki wa Karura ma niyo nyandikire thimu 350 ndamuhura ndarigwo tirikanigia tunyirwo thimu asa ni riri gwenda gukwara ati tondu ndigenda riri mundu agithinika agithiuruka githemba kiu Wanjiru no tumutige in case kamonde mai ukari we are sorted we have Wanjiru goodbye God bless you disagwa Karura wanyitu tidega geto Wanjiru wa Fausto good morning bas atiri undu ungi ni thina cia rucini ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa maina tugicokia ngatho muthikiriria ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithui umuthi andu kuria Kiambu Road maraitwo haria ha DCI makaingira tauni kana makaingira oguo maguru oguo muthi kwahota gukorwo kwina maundu maingi oguo ni thina cia rucini mathaa uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine ngeithi nyingi rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri mucine wa utugi na utana Inoro FM ni thinacara ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo ithaini riri ria thinacara turambiriria guku Nairobi kuria ugitiri ugacirithitio na njira nene barabara nyingi cia kuingira mucii munene wa Nairobi ikihingwo na nyambo ni maabitha a borithi na maabitha marahura firigiceni ngari ciothe nyingi ikihamurithio ta barabara-ini cia Thika Road hamwe na barabara ya Kiambu Road kuria gutari na ngari nyingi cia ukui wa muingi ni haho yumanite na mirurungano ya Sabasaba iria ititio ikirongorerio kuhanika umuthi akirikiririkano kia bara ya gwitia wiathi wa ciama nyingi iria yambiriirie miaka 35 mithiru kuria mwena wa Mombatha nakuo magana ma athii aria marakoretwo mohete thabari hwai marongoreirie gukorwo makihuthira mugithi wa SGR ni marakorirwo makirigiririo guka guku mucii munene wa Nairobi. Ndumiriri kuma kuri ruhonge rwa ukui wa reri iroiga mihang'o kana thina uyu roimanire na guthuka kwa mugithi
ende nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo nganja nĩ amwe harĩa mararĩ mohe thabarĩ mũgithi-inĩ ũrĩa ũrarĩ wambĩrĩrie thabarĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kuiba vitu vya watu wengine kuumiza wengine na notification from the SGR team around 30 minutes before arriving here that the 10 p.m. Train has been suspended. Right now all of us here we are stranded. We don't know whether to book a bus. We've seen police roadblocks there. We don't know what is happening. We are very unsure. Niko hapa Mombasa, tuko biashara pia. Nimekuja kuleta watu hapa SGR. Nikiwa nimetoka kule Diani, nimetoka kuchukua kule. Kisha tukifika hapa karibu Dongo Kundu ndo tunaanza kuona roadblocks na nini, ndio tukafika hapa tunapata watu wako stranded. Tũrĩ kũu mwena wa Mombatha mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie honge cia ũgitĩri iheane ũgitĩri wa kũigana nĩguo gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ũmũthĩ ya Sabasaba. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratũmenyithia makĩria. Gũkũ mbeũ njĩthĩ na anyiti itemi ngũrani magĩtanywo kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio matabanie mĩrũrũngano ya thayũ hatarĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ. Ĩno nĩ mĩgambo ya amwe a aikari a gũkũ Mombatha makĩũria rĩothe mekũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno matigĩrĩre nĩ matabania mĩrũrũngano ya thayũ hatarĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ. Tufanye maandamano yawe ya amani, tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya kama tunafanya maandamano, na tunapofanya maandamano tusiharibu mali za watu, tuendelee kudumisha amani tukifanya maandamano yetu. Lakini katika kuandamana huku isiwe ya kwamba kuna wale waliopanga madhumuni ya kuenda kuiba vitu vya watu, wengine kuumiza wengine na kufanya mambo yasiyofaa. Oho nĩ maroria maabitha a borithi matikahũthĩre hinya mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo making'ethanĩra na rũrũngani. Polisi tusiweke uadui katika raia na sisi na nyinyi mapolisi, manake sasa ukiua unameweka uadui, lakini mkiweka ile amani hakutakuwa na ule uadui, manake nyinyi mkitoa nguo mko kama sisi. Wale ambao wanaandamana wapewe ulinzi, na hao ambao wanatumika kwa ajili ya kuleta vurugu katikati ya waandamanaji serikali iweze kuzuia. Serikali yetu kwa jumla pamoja na walinda usalama wasitumie hasira sasa wakati wanapoenda kukabiliana na waandamanaji, wawe tu na utu, wajue kuwa huyu ni mwenzangu. Na pia serikali ama walinda usalama wasitumie nguvu nyingi kwa ajili ya hawa waandamanaji, kwa sababu ni haki yao, ni kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, na wanapofanya maandamano mapolisi mtichukue nguvu nyingi kutumia kwa hao vijana wetu kama kuwaua. Rĩu aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ maratanya na makahoya atĩ torĩa gwekĩkire mĩrũrũngano mĩthiru ona mĩrũrũngano ĩno gũtirĩ wanangĩki ona ũmwe ũgũkorwo ũkĩhanĩka. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mathukuru maingĩ marĩa makoragwo mataũni-inĩ na marĩa ciana ithomaga na kũinũka o mũthenya nĩ mahingĩtwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa haho ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Aciari moigĩte nĩ marĩkĩtie gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ arũgamĩrĩria mathukuru makĩũrio mareke ciana cikare mĩciĩ. Maraiga onao marĩ na hahũ ya ũgitĩri wa ciana ciao igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo. Gũgĩthingatwo wanangĩki na ikuũ iria cionekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ kũmwe gwa kũrĩa mathukuru maingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret marĩkĩtie kũhingwo torĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Aciari aya marauga atĩ mĩrũrũngano-inĩ ya hau kabere nĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani, na atĩ kũrekereria ciana gũthiĩ thukuru nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, na ũguo makauga matuĩte itua rĩa ciana ciao ikorwo igĩikara mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wonaga rĩu ihinda rĩa kinya nĩ gũteng'erania kwa thigari na andũ a maandamanaji korwo marandamana magateng'erera kila kũndũ magĩetha usalama. Rĩu mahota kũũrĩra cukuru makore ciana citũ kũu maciĩke ũru, wĩrirage ona mwana athire cukuru gwĩka atĩa. Ũmũthĩ maikarire mũciĩ tondũ wa ciugo ta icio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩrĩkĩrĩra atĩa. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũtaramenyekana ndagĩka ya mũico kũrĩikara atĩa. Ũguo ciana ciĩ mũciĩ mawĩra tũtinahingũra na no tũrakĩhoya Ngai kũgĩe thayũ andũ. Niĩ ndingĩtĩkĩra gũtwara mwana thukuru, tondũ gũtwara mwana thukuru nĩ kuuga we nĩ waheana maica ma mwana ũcio, tondũ mũthigari rĩrĩa tua gũikia rithathi eraga andũ mambe mehere arĩa innocent nĩgetha arathũ. Na nĩ wamenya ona imwana cingĩona harĩa mũcinga ũrahũthĩrwo okorwo nĩ thigari matiũraga, mendaga kuona ũrĩa rithathi ĩrauma. Nĩkĩo gĩtũmaga gũkagĩa na ikuũ nyingĩ, na mwana umĩte cukuru
aumite cukuru kana aumite mucii agithie thukuru muciari ndakoragwo ena guarantee ati mwana wake ni egucoka tondu na thirikari ndihakikicagira andu usalama ati wa mwana waku ni eguthika ni egucoka riu ni wega mwana ikare mucii. Ningi thukuru imwe ni irikitie gutuma ndumiriri kuri aciari ya kumoria matikareke ciana ciao ithie thukuru nondu wa itumi cia ugiteri. Ona kuhana oro uguo aciari amwe ni mathiite na mbere kuhinyiriria thirikari kugia na miario na mbeu njithi agikundi kia Genzi niguo kunina mirurungano iria ikoretwo ikiumira maita maingi na gutwarira hathara nene. Thirikari he maundu meguthagirwo githuri na he maundu mateguthagirwo githuri tutingihota kuhuthia uhoro wa mbeu njithi ni ingi na mera itemi nene bũrũri-inĩ. Thirikari yagikuoya kahinda maranirie tondu o muthenya bũrũri ndurakũra bũrũri ni gucoka uracoka na thĩ. Maũndũ mari hathara irathire mwena uria thirikari igithii hathara raia igithii hathara. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Gatho Salome, riboti yo hituhingire mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara ni ukwamukira mohoro me hamwe na mangi maingi na njira igũithera na